Imagine riu arori atiri ni ageretie kuma makarema gwika atia professor ageretie kumacokanĩria makarema riu aroria gwika atia abohike ngai mwega wembũtakĩri waita mwamũkĩri I tell ya. Yes. Good morning. Good morning to you. How are you? I'm very fine. Yake land. Yes. Na nitaguo. Ni ndeire wega. Ngiokira uguo ndireciria ni ndirahurirwo ni kaheho. Ndaigua ta ngunyitwo ni hoba. Ndamenya we nawe wakinyonete utuko. Na ni ukuhotwo muno. Ndiketira. Na ndikire goko. Na ndakena ni gukuona. Abari agi kure itwo thogono. No gutira problem. Gacokeria ngai ngatho ni undu woguo akurorete. Ono ngoro acamogwo ni homa ri. Iyo ni twamitomithia. Amen. Agacoka o ngai ucio. Tondu thakana ngai we. Twendu thakana. Ni ndithaka orarekia. Ore waigua. Agakuhe nguengi. Tondu no ndimiwi. Oh, já vou dar nguengi. Agagutheca nguengi. Itahumbirite ciande. No tutigo kiuria. Mundu ni nguo bata ni riri. Bata ni nguo. Bata ni nguo. Tondu no ngoro gwetha wongerere ki. Wongerere scarf. Ikirie scarf. Hau atiri undu ungi. No gutikire na bara. Githogoro watiga mahana atia kiria kuga. Kudakora gutire bara. Tiga ni maundu macio. Riu ndiagioka. Kwanyu ni kuo kwi maundu. Tamaka githogoro andu ni mahorerire. Mutana gutire maundu. Ici turia twakoragwo kuu twaringirwo twahurirwo bebe na gitumu tukinyitwo bebe ni gucina macinaga tukiheo bebe nicio metagia aya goti turaho kwanyu riu ndecire ai bebe ona gwikaoro ithatu uguo kegiro ha githuri-ini imu ha tombo-ini ukaigua wega riu githogoro twiyoni. Yes. Ni sawa. Ndurakinyire wega. Ndakinyire wega. Na gwito thogono itondu ugate kwe maundu. Gutire. Haya. Gutire onake. Kohorerete uguo. Ogo rathire winukite hakari micene yaka. Ona ngiukira ri. Gutire maundu. Haya. No rutu rukaundu kana kauma hori. No riri utuko ri. Utuko kindu tha 8 ri. Turoire ketuge gutu githogono igutire maundu. No utuko tha 8 ri. Tha 8 tha 7 ri. Ni tuiguire. Bu. Eu tihiti. Erehiti. Na ndiu maika. Iwo na best yayo. Best yayo ri. Ukena kumenya hiti na best yayo ri. Imwe ni koragwo igitheka. Ino ingi ni regwa mbu. Haya. Charlie. Yes. No uguthekaga. Be yayo ri. Ni yugaga mbu. Ekugaga atia? Sasa ni be. Be riu hiti. Mwanake. Wewe hariu. Ninde to, ningetekera. Bereketi. Odo yo. No ndirahumburi uguo ngaikia ritho. Ngarora kamwanya-ini kana kandisha kana heke hiti ahitukira uguo. Ndaigua ngui cia gamba ithatu. Pagi na kuu gwitengerete. Pagi pa. Utuko. Haya. Ngui cia coka cia kira uri. Gakiwa hayo thuru hiti no kone ciumagara. Na cio ngui ri cia gicoka mucii na itigatinde igikuga. Haya. Thie ndagathina mbere na gukoma. Gaikia ngo. Aramu. Nigakira nikajukiria. Ihenya. Kumbe ngauma uguo ndihariire ona gukoma ni ngukoma. Ndero cio koragwo kuu atiriri. Wekama. Akametia kama. Wekama. Ucio gukikara ku. Neighbor kana kuriu. Kuu gwakwa. Majangwa. No we ndamwira weke atia. Wekama. Ndamwira wekama. Ndeka atia. Oimera. Ndeohora ri ndakora andu magirungana hari uguo makiamba giukana kambi. Makiragia ngui ciao ciku. Haya. Kumbe ngui hindi no kuragambagwo ri. Ciraumire ciothe irora. Haya. Kuragambagwo ni. Gutire ngui thogono. Gutire ngui. Ciothe ni irori. Ni irorire. Tiga no kagui kamwe.
kagurĩtwo nĩ ciundu kararĩ harĩa mũnanda-inĩ na kehithĩte kwĩhitha kaingĩrĩte mahiga-inĩ ũguo kau noko kauma kuo ici ingĩ ciothe rĩ gũtirĩ ironeka gũtirĩ ironeka twauga atĩrĩ kamũira njũkĩte wĩra rĩ twambe twethe ngui twagĩthiũrũka gwetha ngui ngui tũrona mũtirona niĩ ndamera tiganai na ngui ngĩthiĩ gũcomoka ũguo atĩ nĩ kumĩra rĩ kĩmũhunguru tarĩ kĩrima haiya harĩa ngui irathire kwĩhitha haiya ngui ciahũrĩrĩte atĩa kũrĩa thĩinĩ nĩ ũndũ wa hiti irĩkũ ĩrĩa ici irarĩ nja ngui hano ũcihũrĩire kũu thĩinĩ twanja toka tomi gũtirĩ ngui angiuma haiya tondũ ngui hakiri ciao rĩ tondũ kũrĩ maratheka rĩ iramenya nĩ hiti ngui hakiri ciao iracira ici traumatized ngui kona ithuĩ tũragamba ithuĩ twĩhiti rĩu harĩa hena ngui na hiti rĩu ithuĩ ĩkĩciria ngui ĩgĩciria nĩ ndĩranyita ngui ciaraga kuma na ciaraga kuma mũgwĩka atĩa ciaraga mũticitĩrĩri maguta ma tawa ciaraga ithe tini thomire tondũ ndĩ mũndũ mũgĩ mũno irima rĩrĩ na harĩa mbere rĩ ndakwĩra ngui ici ũndũ ũrĩa ciendaga ngui ũngĩenda yume ĩthiĩte mbere thi na no ĩthiĩ ũndũ ĩtakanacoka na irima rĩrĩ yume ta rithathi pua ihenya ciendaga mbakĩ habutha rĩrĩ ndagũra mbakĩ marũ tũndũ ta manana ũguo caingĩra kamũkebe kiro kamũkebe ga kiro rĩu ĩ nomĩa cirorete na kũrĩa mbere twenja na harĩa mĩtwe rĩ twenja nĩguo mbakĩ harĩa ĩkũrandirĩ ĩcinukĩrĩrie atĩa cicokere kĩhuta cianukĩrĩrio cicoke na ribathi cithithiĩte na nĩkũhota kũrũga na mbere ciĩke atĩa ciũke irũgĩte niĩ ndĩrambutheria atĩrĩrĩ harũkia kamũkebe-inĩ kau mbakĩ ĩitĩrĩrio mũtumia ũngĩ wĩ hau wa cũcũ wa Wanjĩrĩngĩ ndamwĩra aithirĩke kamba aigue kana mbakĩ ĩyo nĩ hĩu ahũra rwara mũniũrũ aigue ĩno nĩ ĩrĩa nĩ aikamba-inĩ yakaingĩimba-inĩ korwo ĩ hĩu biũ niĩ ndaneo mũkabe ũrĩkũ ũcio rĩu ndathi harĩa mĩtwe-inĩ ya ngui rĩu haha nyitĩte mbakĩ haha mbere yakwa nĩ mĩtwe ya ngui na niĩ ndĩ wĩ thutha haya niĩ ngui na mbakĩ kĩhenjo rĩu na ngui mĩtwe ya ngui na mbakĩ ndũkanyitithania na ngui reke ndũkareke tũriganie na ngui kĩhenjo mbakĩ ngui one kĩhenjo mbakĩ ngui nyitĩte atĩa mbakĩ rĩu nyitĩte ũguo na kamũkebe karĩkũ tũmĩturũrũrĩre tondũ gũita handũ hamwe ũguo rĩ ũkwana tarĩ kũng'aũra wega rĩu nyitĩte atĩa ũguo nĩwanyona tera kamũkebe gĩthiĩ gũitĩrĩra mbakĩ ũguo rĩ gaka kamwana ĩno gatheti kaina kamũndũ gaka nako wathiĩ ũĩ atĩa Thogora Express daily paper rĩu nĩ gũthoma ihenya papa rĩu ngui ona nĩ gũciteithũra kana ũhoro ũcio gũthire na hau rĩu niĩ ndaneo rĩ mbakĩ twakũrekia ngũrekia ndaneo nginya mũthakũrekia ngũrekia ũhoro wakĩra wa mbathi waingĩra ngathĩti niĩ ndĩrora ngathĩti rĩu ndakiuga nĩ wĩra ũrĩa ũranwĩ na bata rĩ nĩ ngathĩti nĩguo ndehere andũ ũhoro wa ngathĩti rĩu andũ a thũgũnũi na ngui mwĩbange ĩno ngathĩti ihenya hatikĩrĩ mathaa na gũthigina nĩkĩrairwo nĩ mũraire ambunge a ODM kuga gĩthurano gĩa kĩbĩra nĩkĩiye already ndĩgĩkĩtwo kĩambandũ kamũra-inĩ ga 13 karauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mararũrũngana marorete kũrĩa mwena wa amwabici marabaithano mekire ithurano APC nĩguo mathira register yao na arĩa angĩ marute yao hagacoka nake mwecimua akauga atĩrĩrĩ mwecimua ĩtagwo Sundu akauga gĩgĩkwo kamũira gekĩtwo rĩ barabara ithambio nĩ ũndũ wa kũrĩa magakoma makĩgaragaragia ngami yambe ithambio kũhiũka na haha thutha ihenya nĩ gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ihenya bunda nĩ nini kwenda bunda wewe kwenda punguza mzigo rĩ kũgũithio kaunti-inĩ ya Naikuru bunda nĩ ĩkwatea rĩu marauga bunda ng'eo nyama ciendio China
Magacoka kamwe-inĩ gathate karauga atĩrĩrĩ, bunda arĩa maratambũra no ĩrĩa yakuĩte Jesũ akĩingĩra kũrĩa Jerusalemu. Gũtirĩ bunda ĩngĩ marenda ũhoro wayo. Nĩgũthiĩ ũkĩheaga ũhoro ũcio wa ngathĩti to wĩna ũhoro. No ngĩkinya ũguo rĩ, ĩyo thimũ. Ngĩkinya ngora gũkũ, ĩyo thimũ. Ngui nĩciteithĩkire? Ngui? Rĩu ndiĩ kana nĩciauma matinahũra ũhoro wa ngui. No kaũndũ kongererwo ngathĩti. Kerwo atĩa? Kaũntĩ ya Nairobi. Speaker ũrĩa warĩ kuo. Beatrice Arachi. Ĩni. Gũteterwo nĩ mũthuri wĩna mama wao. Aracokio mbunge. Nũ ũramũteteire? Mũthuri wĩna mango yake. Rĩu wona speaker. Rĩu gũkũ Nairobi mbunge ĩna speaker. Gũteterwo. Mũthuri wĩna mama wao. Nĩgũthiĩ ũkĩnjĩra maũndũ marĩkũ meku. Tigatonye ũtendaga kũrora program. Tiga nĩgatonye matharaũri. Nyĩmbo ici ciendaga andũ a kabere. Ici nĩciringithagia gũciringithia. Country music. Ĩni. Ici ingĩringithagia the whole of Onaigũi na nginya Eldoret. Ũgathiĩ na mbarathi. Ngathi na mbarathi. Ngaina live. Ngacoka nginya colors. Somebody get me. Yes. Coat of many colors, somebody getting me. Right into the car boy Joseph Wamombe. Let me just show there. Umuthi kari. Igora computer no. Umuthi ni Wednesday. Umuthi professor ni watu teithagia. Ni tukuhotana na andu. Nigetha ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tukorwo na ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ umuthi agũcokia ciũria Dr. Maina. Dr. Maina. Gynecologist. Kwa andu no matumage ciũria cia ndagĩtarĩ. 0014. Na niĩ rĩ njoki ici ongohe andu mena thĩna rĩ tumahutie ihenya. Ithĩtiguo. Yes. Duncan kuma Umoja. Wĩ mwega professor. Niĩ ndĩ mwega ngarora hamwe ta karagita. Nĩ ndawe. Njuthĩte. Nĩ ndũthaga. Charity. Othaga charity. Othaga charity. Ĩyo toka marĩ. Ona nĩ charity gũtha charity. Arĩte charity handũ ha mĩaka 22. Othĩte mĩaka kĩ? Mĩaka 22. 22 years. Othaga charity. Na ndarĩ ona kĩ. Mahi no ngaria ma ona rita rimwe. Arauga othete miaka ki? 22. Na ndari aria ona ki? Ona ki. Na ni miaka 22. Ni waroria atia? Hihi no ngaria ona rimwe. Ndungiria. Athiaga wĩra ũngĩ. Atigana na Kamari. Oi. Susan wa Oljororo. Susan nake niki kiuru. Nĩndĩraheirwo degree na ndĩrenda gũthiĩ na mbere na masters immediately. Baba na mami nĩmahĩtanirie. Ngeretie kũmarĩria makarema. Gwĩka atĩa professor? Arauga nĩ arĩkĩtie degree. Arenda kwanjĩrĩria na masters immediately. Athomithĩtie na aciari aya. Agacoka nĩ mahĩtanĩtie. Imagine. Rĩu aroria atĩrĩ. Nĩ ageretie makarema. Gwĩka atĩa professor? Ageretie kũmacokanĩria makarema. Rĩu aroria gwĩka atĩa? Abohike. Ona ũrĩa mĩciĩ yũkaga. Mũthakari gũkĩrumana. Nĩguo harĩ. Kang'eri wa Donholm. Kang'eri nake nĩkĩ kĩũru nake? Mũtumia wakwa nĩ arorire last week. Agĩthiĩ kwa brother yake Komaro. Twamũgĩra oigire ndangĩcoka gwakwa itarĩ na ngari. Koguo nyambe ngũre. Yes. Ngũmwĩra atĩa professor? Mũtumia ũcio. Yambe the parking. Kaĩ wakĩgũra ngari ĩrĩ kĩigagwo kũ? Rĩrĩa mũtumia oke na nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.